Itu ria kieha nĩrĩo rĩhumbĩrĩte itũra rĩa Rũthĩgĩtĩ Karaĩ Kikuyu thutha wa mwĩrĩ wa mũirĩtu ũrĩa wagirwo kuma mũthenya wa Kiumia kuoneka wanangĩtwo na gũteo mahuti-inĩ kaburi-inĩ hakuhĩ na kwao mũciĩ. Akoragwo agateo haha ũguo na kũratuĩka mũirĩtu ũcio orire mũthenya wa Sunday, na ũmũthĩ he mathiko megũthiaga na mbere andũ mona mwana ũcio, na hihi ithuĩ tũrĩ andũ aikari itũra rĩ no tũrie borithi tondũ tũigua nĩ makua mwĩrĩ ũcio matigatigĩre ũthuthuria hau magerie gũteng'eria nĩgetha tũmenye hihi arĩa magĩkorwo mekĩte gĩko kĩu. Arĩ na mĩaka 18, arĩ mwaka wa mũico athomagira Great Vision. Kũringana na andũ ao, Felista Wariara atũmĩtwo nĩ mũciari wake Kiumia hwaĩ-inĩ no ndaigana gũcoka, na rĩrĩa thimũ yake yahorire mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩanjĩrĩria. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ ũcokete kuoneka ũtetwo mahuti-inĩ ũrĩ na nguraro. Bamĩrĩ ĩno rĩu ĩgĩeterera ũthuthuria ũrĩke nĩguo ageri ngero ĩno mamenyeke. Moka-rĩ mona nĩ mwĩrĩ wa mũirĩtu na tũrĩ nĩ tuonire ta twamenya mũirĩtu ũcio, na tũrĩu riboti-rĩ yatũkinyĩra tondũ ti haraihu no haha hakuhĩ. Nĩ athecangĩtwo maitho na agekwo mĩtugo ĩngĩ ĩtarĩ mĩega, ũguo no tũrie borithi tondũ nĩo me wĩra-inĩ magerie kũhiũhahiũhia uchunguzi. Gĩko gĩkĩ gĩtigĩte aciari arĩa ciana ciao ikoretwo mĩciĩ kwa ihinda inene na guoya, kuona ngero ta ici ithiĩte na mbere kuongerereka. Ona to ciana ciirĩtu tũngĩigua guoya, ona ciana ici cia tũmwana rĩngĩ mwana nĩ agĩraga iria no rĩngĩ no ũigue ũkorwo wĩna guoya. Na maũndũ maya magĩkĩka hihi aciari nĩ tũraigua tũtarĩ na ũgitĩri mwega tondũ ciana ci mũciĩ nĩ ciagire maũndũ igwĩka, na rĩrĩa ciana ciakorwo cia indo iyo na ngana arĩa marutĩte wĩra ũcio no magakorwo na meciria ma gũthugunda gwĩka mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ nĩ woetwo nĩ borithi na ũgatwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya PCA Thogoto, naguo ũthuthuria ũkĩanjĩrĩria. Rĩrĩ bamĩrĩ ĩno yetereire na ũthethũki maumĩrĩra ma ũthuthuria wa kũragwo kwa mwana wao, aciari mathiĩte na mbere nao gũikara na hahũ kuona ngero na ciĩko iria iragerwo kũrĩ ciana cia thukuru nĩ ciongererekete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rũthĩgĩtĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.